Ndereti ĩgiĩ igoti rĩa mĩgũnda ya freehold nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrendekithagia atĩ nginya arĩmi arĩa mararĩma mĩgũnda ya makĩria ma eka 5 nĩ marĩrĩhaga igoti rĩa tĩri, gĩgĩtumũra ndereti hiũ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu. I want the honourable member to highlight his point. Then Njikanirio ya mĩario ĩrĩa ĩreyumĩririe nĩ ĩratindĩkĩrĩirie spika wa bunge ĩno Charles Thiong'o arũgamie gĩikaro kĩa bunge na gwatha kamĩtĩ ya mĩbango ya kaunti ĩcokie gĩikaro nĩguo gwĩka mogarũrũku makĩria. Rĩu ũmenye ĩno nĩ nyũmba ya icirĩro, na nyũmba ya icirĩro andũ magĩkoragwo na mawoni ngũrani, rĩmwe andũ magatwarana ũũ, no ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ nĩ tuma na mĩonere ngũrani hĩmana kaũndũ kamwe kana twĩrĩ, no nĩ twacoka gũkorwo atĩ nĩ twathikanĩrĩria ithuothe. rĩu kwa ina eka 3 na harĩa ũracenjia ucio gaka nyũmba cia gũkomborithia kana cia biacara nĩ 50 by 50 or 50 by 100. Icio 50 by 100 nĩcio rĩrĩhagĩra. Ũmũthĩ nĩ twoiga mĩgũnda ya Kiambu ndĩrĩ hĩndĩ ndĩkũrĩhio hĩndĩ ĩngĩ na nĩ yatuĩka free na freehold. Muthia kamĩtĩ ĩno nĩ ĩracokereirie bunge-inĩ na mogarũrũku watho-inĩ ũyũ, na bunge ĩrakinyanĩria wĩiguano na kũhetũkia mogarũrũku merũ. Watho ũyũ waugĩte atĩ arĩmi aya anini nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩha igoti kana kĩndũ gĩtagwo land rate. Andũ aitũ nĩ marehire makaya na bunge ĩno ya gatatũ ya Kiambu ĩgĩthikĩrĩria makaya macio, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahĩtũkia watho wa kuga atĩ rĩu mĩgũnda yothe ya ũrĩmi ĩrĩa mĩnini, maitũ aitũ na arĩa makoragwo na ũrĩmi wa kũrĩa matũũra-inĩ gũtirĩ ciringi ona ndururu ona ĩmwe marĩkorwo makĩrĩhio nĩ thirikari ya Kiambu. Ndakũria na warunda aitũ a National Assembly, our members of parliament, na macoke oroho watho ũcio mathondekete ũcio ugaga mĩgũnda ya freehold ĩtuĩkage rateable kana ĩrĩhagio magoti, na mathiĩ magarũre watho ũcio. Rĩu mogarũrũku watho-inĩ ũyũ metereire gwĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, ũndũ ũrĩa ũkũhũmũra ene mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno harĩ ũrĩhi wa magoti ma mĩgũnda ya freehold. Tunaomba gavana Kimani Wamatangi ambayo mara mingi tumekuwa tukidiscuss hii maneno ya hii freehold aweke sign mara moja kutoka kesho. Andũ aitũ nĩ marĩ na thĩna mũnene mũno, makauga atĩ nĩ maigua kamangĩtunya. Ũmenye mĩgũnda ĩno itũ ĩrĩirwo na thakame na thigino nene mũno, rĩu andũ aitũ makĩmenye bunge nĩ yaruta wĩra wayo. Watho wa igoti rĩa freehold wahĩtũkĩtio bunge-inĩ ya Kiambu mwaka-inĩ wa 2016, no magavana a hau kabere matikoretwo makĩũrutithia wĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.